Tabarĩra ya wathire kũ ũmũthĩ ĩrathikĩrĩria rũgano rwa kũra na njĩra ĩna kĩriga kwa andũ erĩ a nyina ũmwe morire mĩaka mĩingĩ mĩthiru. Marĩtwa makwa njĩtagwo Hannah Mũrugi wa Ng'ang'ĩra na ndĩretha my brother erĩ, ũrĩa mũkũrũ na ũrĩa mũnini, na wa mbere etagwo Kahũgu, no niĩ ndioĩ rĩtwa rĩake rĩa kũbatithio, ndamũĩ o ũguo tondũ nĩnjũĩ nĩ my brother. Na ucio ũngĩ etagwo Joseph Njoroge wa Ng'ang'ĩra. Na nĩ ndĩrona ciana icio citikuĩte, ciĩ muoyo. Niĩ ngoro yakwa nĩ tũrĩte yũĩ atĩ no ngamona rĩmwe hĩndĩ ya itoĩ-inĩ. Nĩkĩo tũranyitanire na mwarĩ wa nyina aranjĩra tũthingate ũndũ ũyũ nĩgetha twathiĩ kwa wathire kũ, Ngai no aringe kĩama ciana icio cioneke ona ũmwe wacio. Ona gũtuĩka tũkidiscuss nĩ tũradiscussaga tukona ciana icio no anga ciathire handũ ikĩhenererio na ũhoro wa mihadarati ĩno ĩranyuo magĩthiĩ magĩkĩgĩra ho, no ti akuo me muoyo. Koguo karũgano kao o marĩ erĩ, ona no ũkorwo tuona ũmwe ona ũyũ ũngĩ no tũkũmuona ũrĩa njĩtĩkĩtie. Mĩaka ĩyo maroiga nĩ mĩingĩ ona kũririkana ũrĩa andũ ao mahanaga. Ciana icio rĩu nĩ athuri harĩa marĩ, mangĩkorwo nĩ monire wega nĩ athuri, ona mangĩkorwo mationire wega no athuri harĩa marĩ, tondũ kuma 1993 niĩ rĩu ndĩna mĩaka 61 na hĩndĩ ĩyo niĩ ndarĩ mwanake mũcũa mũno na ndiarĩ ciana na ndĩna airĩtu na anake rĩu agima nani. No hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ ndarĩ kakijana, ndarĩ mwanake wa gwetha mũirĩtu wa kũhikia hĩndĩ ĩyo, ona noguo ndahikanirie mahinda macio. Na Kahũgu athire tene twĩ ciana, so far no njage gũkorwo ngĩmũtheria mbica yake, ndingĩmũmenya ũguo, no we rĩngĩ hihi no amenye tondũ we akĩrĩ mũnene no niĩ ndarĩ mũnini, na tũtigire tũciarĩtwo ndarĩ thutha wake, niwe warĩ mũkũrũ etagwo Kahũgu, hagacoka Hannah Mũrugi, hagacoka Lucy Mũthoni, Margaret Kabũiya, Jackson Mũirũrĩ na Joseph Njoroge. Rĩu ũcio mũkũrũ nĩwe Kahũgu, nĩwe ndĩretha na Joseph Njoroge. Kahũgu wathire twĩ ciana na twarĩ anini kũrĩa tũtangĩagũtheririe ithuĩ, no we no rĩngĩ no gĩtũmenye tondũ nĩ wagĩtũĩ no watũtigĩte tũciarĩtwo tũrĩ ithuothe, koguo nĩ watũĩ. Gwitũ nĩ Gatũndũ South, Kahũgu-inĩ Ng'enda location. Nĩ kĩgirĩko kĩnene kũrĩ bamĩrĩ yao. Nĩ meciria makwa niĩ nĩ nyonaga andũ acio marĩ o muoyo. Ona nĩ ngoretwo ndĩna mbica ya Kahũgu twahũrĩtwo Uhuru Park tene mũno twĩhĩ, no mbica ĩyo ndĩragerie kũmĩetha, ndĩmĩethete na ndiramĩona makĩhũrĩra nguo mũtaro wĩna Uhuru Park. Hĩndĩ ĩyo ya tene hena mbica twahũrĩtwo nao me ihĩ, ona ithuĩ hĩndĩ ĩyo nani ndarĩ o kĩhĩ tondũ twakĩruithirio nĩ thirikari ithuĩ. Ringwo nĩ tha cia ciana, ringwo nĩ tha cia ciari. Ona kũngĩkorwo kwahanire atĩa, ithuĩ tũtiramaka nĩ tũragwetha ũke mũciĩ, na ũrĩa ũrĩ ndũkamake, no tũgũkwamũkĩra nĩ tondũ mwana mũciare ndateagwo, no tũgũkwamũkĩra. Niĩ nĩ njiguaga thĩna mũno, ona ndĩna bamĩrĩ yakwa no njikaraga ngĩririkanaga ciana icio ona mahoya-inĩ kwĩ Ngai, tondũ mamu wao nĩ aracokire aratũtiga na aratũtigire o agĩthĩnĩkaga nĩ ũndũ wa ciana irĩkũ. Baba wao nĩ akuĩte, mamu wao nĩ akuĩte, rĩu ona nĩkĩo ndĩrakenerera mũirĩtu ũyũ nake, tondũ nĩ mũirĩtu ũyũ nake rĩ, roho wa Ngai nĩ ũmũingĩrĩte ethe ciana icio, na niĩ ngamwĩkĩra hinya ũcio, ngamwĩra tũkũhoya na tũcarie wathire kũ atwethere ciana icio kinya tũgaciona, na tuona ũmwe ona ũyũ ũngĩ. Mageretie kũmetha makamaga ona gũtuĩka marauga ũhotekeku mũnene nĩ gũkorwo Mombatha. Kahũgu rĩ akĩmenya harĩa ndĩ, na Kahũgu amenya harĩa ndĩ rĩ nĩ anjeragĩra, oka ngamũheaga 200, ngamũheaga 100 hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ kĩnoti kĩa matano kĩoimĩte gĩetagwo Njirongo hĩndĩ ya campaign ya Moi, no waririkana? Nĩ okaga ngamũhe mbia tondũ nĩ ndonaga mbia mũno na akamenyera. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ Kahũgu rĩ ngĩkorwo hena mũtumia wetagwo Nyawĩra wa kumana gũkũ Kĩrĩnyaga, warĩ mũtongu warĩ customer witũ mũkawa-inĩ ũcio, wokaga na ngari akandigĩra ngari akaingĩra mũkawa na rĩngĩ ona agoka akarara akĩnjĩra ndĩmwethere mũndũ, nĩ arenda mũndũ wa wĩ
ngimenya handu handindage mwanake ũyũ woka ngamuhe mbeca ri kaita ngimuhangira ri ndimwandikithie ri ahota guteithika akandirika ngira mutumia ucio ndina mwanake na ni mwanake ucio ni njui ti muru akihe date akinjira mwanake ucio ri ukamurehe mukawa wa New Stanley na akihe date ya muthenya uria ngumwira na mwanake ucio ri hindi ri okire ria keri ngimwira ndi nguoneire wira na muthenya munai ukeyoga uke wangora ni ngahoya manager rutha ngutware haria twarikanire na gitonga kiu haya ndathie ri gitonga kiu ri hindi ogutiari thimu taici riu twina cio hindi yo twathia tubuthi-ini turia twari tuthanduku bara-ini nona riu mutumia ucio ri ni ndacokire tukionana nake through mundu ungi wa taxi anyonanitie nake riu ngikimubanga na ngimwira mwanake ni turonanire na riu ni agwetereire onake ni arenda wira na ni mwanake utari muru akinjira ihi ndina mucii Mombatha mutumia ucio witagwo Nyawira akinjira ena mucii Mombatha na manyumba akomborithagia nikio ngiratuma cuku ciana ici citu cia guko ciikurukire Mombatha tondu ndamanyitithania mutumia uyu na mwanake uyu mutumia ucio akienda mwanake uyu muno na nginya makinina thiku ithatu o ndimonaga hamwe atari acoka Mombatha tondu ari na broti guku Nairobi na Mombatha ndacokire ndainuka mami wao ndamuhe karugano kau akinjira atiriri kwari 1993 akinjira atiriri mami waya hindi yo ndakuite ari muoyo akinjira ni gukurihira ngari tuthie nginya hau mukawa-ini mwatiganire na kahugu akiruta mbeca ciake akigata ngari mami waya tugiuka nake nginya mukawa-ini twakinya ri kwa bahati ya Ngai tugikorwo manager uria turagoha twamuria gitwira mwanake ni okire na bagi na nguo ciake na akigurirwo ingi na magikuruka Mombatha rizone riu kwari 1993 kuma hindi yo ndie ndacoka kumuona maikuruka na Nyawira Mombatha itakiwikana no matura-ini itakiwikana mathire ringi magithie makiremanwo riu andu ni mathia ringi tondu uyu ari ta cukura ringi athie acemanie na andu icera rimute atigane na gitonga giake ni niguo ndiciragia ona kungikinya mundu ni agire fia na mundu ungiona andu aya tu no amaririkanie ni mari kwao na mainuke ni mungikenda kunjetha mukahurira tu kibe na ni ekunyona o uguo thiete kuri we na ngamuona na mundu ukumona amere tu ni turametha ni to ni tumabatarite muturire yo ni muritu muno utekuona mundu wanyu no tekumenya hari ari mena mwihoko ni mekuonekana turamwetha twina ngoro imwe na twina witikio ati mwi muoyo hatire mundu ukuite twina witikio na hakwa mwene ndina witikio ni tondu ni njui Ngai ni aturagia mundu nigetha akamuhe muthenya umwe wa kwirira mauthi mao ithuothe gwitu ni tuhanaine ona ingikurutira mbica ciao othe ni ithuothe ni tuhanaine uguo tondu tuciaritwo turi atandatu na ni tuhanaine ithuothe kiria mekite uyu wa mbere no cio wa muico acio nio maiririire ni airo to mahana mami no ringi no makorwo macenjetie ni kuringana na mundu muikarire uria araikara tondu kungikinya mundu ni aikaraga wega na ni arutaga wira mundu ucio ni ethambaga koguo no makorwo macoketie sura ya kweruha o hanini no makorwo macoketie sura o hanini kweruha tondu gwitu ucio wa mbere no ucio wa thutha acio no airu uguo murona hana niguo ciangi othe mahana mundu uri kahugu ni ari mukindiriku wega no mundu uri wari na bagabaga ni wari munini u twina mbica yake matiahanaine tondu kahugu ndari bagabaga ari ta muhoreri uguo no uyu Njoroge ni akoragwo na tundu ekaga ukonaga ena tu movement tutari twega koguo riu mukumera atia kahugu wathire twi ciana na atwari anini kuria tutangia gutheririe ithui no we no ringi no gitumenye tondu ni wagituitwite twacia no atutigite tuciaritwo turi ithuothe koguo ni watui ningi guthaitha muno tondu niwe turetha ningi guthaitha muno
utuike wa gucoka mucii na gwitu ni Gatundu South. Gwitu ni Gatundu South, Kahugu-ini ng'enda location. Na wanakorwo hihi ringi ugiciria kuinuka no ukaga uria ungiinuka. Ngai ni ahotithagia maundu mothe no utuike wa gucoka mucii. Ringwo ni tha cia ciana, ringwo ni tha cia ciari. Ona kungikorwo kwahanire atia, ithu tutiramaka ni turagwetha uke mucii no rio ri ndukamake no tugukwamukira. Ni tondu mwana muciari ndateagwo no tugukwamukira. Nawe Njoroge, Njoroge ni urokire kundora hindi ndirokire ndi murwaru no giuka gwakwa no giuka ukinyona ndi murwaru. Na Njoroge kuma 2020 nduri wahura thimu na nduri woka. Na ni uwi Njoroge fiu ni turonanaga nawe ona utari na thimu ni njui wina namba yakwa. O haria uri Njoroge ni ndaguthaitha tu utuike wa guka ona kana utuike wa kuhurira thimu ni tondu ni uwi namba ciakwa. Ndurabatara kuria namba ciakwa ni tondu ni uciui. Ningiguthaitha muno utuike wa kuhurira thimu. Na nikio njethete wathire ku Simon Kibe atuike wa kundeithiriria kumwetha ni tondu ni na hakiri ciakwa ni iguthite ihiga. Na ngona wega no thire kuu nigetha tuteithanie nao ndimwethe. Na ciana ici tondu muri anyi no mweri mutiaririkanire ona mutiamenyire uhoro wa aciari anyu. Aciari anyu ni makuire, mamu wanyu agithie na baba wanyu agithie na tutiamuonire. Riu ni miaka hakuhi 40 mithiru kuma hindi iyo twari na inyui. Na riu ni turakubatara Njoroge ucoke mucii. Wona woka Kahugu-ini twikuo na tutingimurekereria tondu mwi ciana cia muru wa maitu uria mukuru. Koguo tugukuria Ngai aguteithie kuhitukira Inoro na kuhitukira Wathireku ucoke mucii Kahugu-ini na woka ni tugakena na tucokerie Ngai ngatho tondu tuturaga twina ihoru ngoro-ini citu ni undu waku. Mwina muru wa nyukwa ciana igiri ciurite mucii umwe aria mangitirira itugi cia mucii magakorwo matironeka. Ni ihoru tuiguaga ngoro-ini na tukaigua tha. Tuturaga tunegenagia Jehova Ngai ni undu wanyu. Twamuthaitha roho ucio wa Ngai umukinyire.